Kandi kahinda gatabarira ya Kimuri na ndenda guthie mwena urengi wa studio kuri mundu gwitwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Kwa kira tero cini ruru. Guthie na kauru. Ni njui ni waikia maitho wona rugano rwekwo ni haro rwegi uhoro wa te thirikari ru ni rathana mundu othe uri magairia iria rirenga go ciringi 20 kana riri hago ciringi 50. Na njui maundu muno muko mukiaririria. Ni tuko tukiaririria muno undu wigi urimi. Andu mendirwo na njira nene muno ati ukirai ajiai ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi ya Kenya na andu makigira urimi-ini muno na undu tukwenda kwariria muthenya umuthi ni kindu gigwitwo macadamia urimi wa macadamia nderaga nderitu muthenya ungi he hindi ndendeithio mutumia agiuka akinjira ngure macadamia na tusuku akindira tusuku ta twiri uguo kasuku endagia gaciringi 50 ungimuria atiriri maitu nyamu ici nie na ndiri na kiria gia guthi guciringa tumahiga twakwanura mahiga makwanura tuwika atia do you know eventually oire macadamia maria agikira kija ke ni ndakuhe ngimuria kame maingi atia kinjira guku ona turarigwo gwa kumatwara ungiakinyonie na kigia gwakwa gigwitwa shahari atukiri karingana nyundo kona gathie hua kuria Nyeri makiria kundu gitwa Karatina ri haria hakamirio wa St Mary macietaga ngimbo kuria gwitu ikino githunguri citaga nguta nguta kuria uri andu macietaga kwao na nicio murariria muthenya wa umuthi na nicio kwina siasa nyingi muno makiria nginya ndonyo ya kiburi ya kimaburi igi uhoro wa nyamu icio tugita nguta kana ngandania kana ngimbo na ni nguthikiriria nigetha thiki tondu ndiramenya wina ataramu twina ataramu rucini rwa umuthi koguo tega gutu. Asante sana na karibu sana mwiroreri turucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu na ucio niguo thayu uria tutura twaragia horo waguo tondu gutari thayu ndungiukira rucini rwa umuthi na ukorwo ikarite wega ta giciria ciana iria ciekuria Gaza na Israel ko aria ciana irokira kaigwa pa kwa huru taicirio horo wa Russia no ria marahurana kuria mwena uria ungi over 1 year mwaka mugima bale ituraga ithia na mbere chabaira tukiario horo wa thayo ndanakonie kundu gwititwo Sumari Operation Linda Inchi ugathie ugakora ciana ciaku uthomithio tu kuiga twana kaharo-ini uguo tuthomithie ciana icio ni irenda muno guthoma no istiona gwa guthomera tondu ogoro ti haro irarwo ni Kenya na Somali ni haro marahurwo ni Al-Shabaab acio enye kwe kiugo Moi form muthuriti mutigaire president Moi oiga ni tunanaga muno Kenya ni kumenyera thayo kumenyera thayo tau ni ndumirire muno bara ya Ukraine na Russia kegwire Jenga bara tondu andu meciragia gutire no uroromerera wone bara hathara riu kegukura gweta Gaza no megutire kindu utire kuritwo kuhana nguo ndembuku Israel yerire andu acio ito icio cia Hamas akimera atere ni mukaganaga atiri kwari bururi kana handu hetagwo kana ni kuri andu macerete kuu kwanyu yona Shumare ni marekanaga ati Kenya ni yareko tondu no nginya muthimo gitigaga itoka ikuko no wega ona hari maundu maria mothe ona nginya kuri ateti Jenga kuga Kenya tugia na thayo no uguo twaroka ni ukugia na riu tigo uguo twaria tukikuga guku kwina jamu kurogia bara mundu kegwire bara nona gaseketa ugigatiga bara gatagati irago bara ndire bwako urire ku na ne njuru ne nindaga marigithathi bara ndukana thake na ona riria gutari thayo nginya gwaku mucii teu ona tuthigathi kunene mucii nyumba gwaku riria gutari thayo mundu ikaraga uguo akahiuka nda nona ngui na nyamu ni menyaga mucii wi thayo no utari nyamu cia thakame ngui ona ngui ni onaga muthe uria aingira ikehera njira na ndege ya ni guthuka kugu tukera andu itu uhoro wingi thayo na ari maundu maria mothe na no wega ningi atongoria na ningi tutanambirie Jenga ndireciria na thirikari ino ikuo ri no mateithiririe ona tukoragia na muthuriti kwenya thuku handa hamwe na atiriri na no moyane atongoria igana ona macere ha Rwanda
mathie haha muone uria atongoria rimwe ateti mageraga ngero bururi tondu ngithii uguo uthiuruke Kigari uguo wega uthiuruke ugicoka guku mondaragia. And let me tell you, nginya umuthi uyu ona ngithii still Rwanda otwaragia horo wayo ndiri thayo ndu maikanga hahu wagweta kaundu kanini wagweta ritwa Hutu wagweta ritwa Tutsi na ma wagweta tau hena wagweta koho he mundu wategithi no ari kanjura tutanoka MCA either of kan 2030 mundu agaithie ku nyamu ici cio mathiaga kuona ati njua ni ithambagio kuona ngoro uria ikamagwo ona nyamu ingi andu mathiaga cietagwo benchmark tondu actually Rwanda nikuo kwa ina ngoro iria nyingi muno kana kwenda guthie kuona guchen mari chimpanzee riu agitonya tegithini atake ati wari muhutu kawe mututsi kada ndiaririe iyo taxi driver amutwarire tu borithi auta goko ne count geta kuria ora geto thagumie akorosai igire kamuharika inyanya mwimenyerere ijega mundu ona uriku ndakana mutahe meciria na maugi ma maheni matuhu maria moimanaga na mitugo ya andu na irira cia unduire cia thi ino not kuma kuri Kristo irira maurutani mage me guku ndamaigua mari iguru mekuo maingi muno umuthĩ ngari twenda kwaria uhoro wigie makadamia muthenya uratugana ha muthenya umwe ndio kani we jenga uhoro wigie thoko ino the players they are 6 million players thĩinĩ wa macadamia sector na 2013 kwa kire na watho section 43 Urugi Crop Act 2013 andu ane megutwira watho wekerire mukana export ya the unprocessed macadamia ora macio tukorwo tukirora kwina association cikiri kuitiganite na thoko nene muno ikoretwo iri ya Asia countries kuria mwena wa China ndiwe ne megutwira kana tondu China ate marari ruthari marari holiday kana mwaka mweru mwaka mweru kana marari ya macadamia kwina watho iriga kuhitukio ni PS wate we murimi ndubatie kwendia macadamia thi wa ciringi 100 ni kuga ate riu twina umwe wa arimi na traders na murimi niturithiaga na nikio turaga mheshimiwa kanini mheshimiwa sorry nikuithira mheshimiwa kanini kega na kaithika ndakiwa na ikari muthuri na ndikena gaceketa we kunjiraga kuu nikuo muthiagira kia buro we mheshimiwa kanini ndauga no ngakinyira hau mheshimiwa mututho ni akugeithia muno tuma nake na njira ni kuri na mubango wa gukorwo guku Friday tugakorwo nake muthenya wa Friday mheshimiwa sorry no umuthi tukwane heshima to ni arimi to ni nyumuthuraga magavana na andu aria ngeiteirano Johnson Kihara Macharia karibu sana. Asante sana. We chairman wa Nut Traders Association of Kenya. Ni ndu yo Nut Traders Association of Kenya twamifomire ni undu wa kwenda kunyitana uhoro-ini wigie macadamia tondu macadamia ikoretwo ibara nditu tondu macadamia ni product ya handirwo ni mababa maitu na ithuĩ no tukihandite magithii makinyitirwo ni itonga fulani makiuga nio mari control ya thoko. Itonga icio ni koragwo ciri arimi. Itonga icio amwe ni arimi amwe ti arimi angĩ ni ahũri biashara. No ta kahũa na macani. No ta kahũa na macani hatirĩ na different. Uraria uhoro wa gadamia. Ndĩraria uhoro wa we no ucite gadamia Njenga no ucite macadamia no ritwa ria gadamia ritwa riria riega ni ritwa ria mundu muthungu uria wa discovery macadamia Queensland Australia etagwo macadam nake Mũgĩkũyũ ni undu wa kwenda gucorrupt maritwa akiuga macadamia no ta njira atiri Mũgĩkũyũ nake twaria maari tugicemania kuria Muthaiga kiraburi no witingoria ati ndi murimi wa macadamia no nje gutuika murimi wa macadamia munene no ngoro ndi chairman wa aguri na arimi a macadamia ndauga atiri kwa muhiano hena gitonga thunga iria
machani ya kahua. Yes. We na no ona ni mwendia thunga wa tondu andu mahuthagia muno nyama macitaga ngario. Cietagwo ngario iria ingĩ nduta, iria ingĩ ngindemu. Andu kuma kagwa thairia na ihi. Ithondeka exactly yes. Kundu kuingi cioragwo na ihi. No te kwaria. Tondu ona acio ndireta itonga mangĩhoya rũgano rũrĩa ndĩnaruo matirĩ. Okay. Ningi tuna muthuri ti John Njiro Kathango. Yeah. Karibu sana. Asanti. Ni wega niĩ ngoragwa nĩ mũrĩmi wa makandamia kũrĩa county yetu ya Embu, na niĩ ngoragwa nĩ member wa Nut Traders Association of Kenya kũrĩa tũtongoragua nĩ mũthuri ti Kĩara, na ngauga wĩra wa makandamia ũkoragwa wĩ mwega, ũrĩmi wa makandamia ũkoragwa wĩ mwega, no twĩ thĩna ithatũ. Mbere, county government itivotaga gwĩkĩra mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo manyitĩrĩrĩte mũrĩmi nĩguo ndagakorwo akĩrĩa thĩna. Ũcio wĩngĩ nĩ mũndũ gwĩtwa internal security. Acio nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩandĩka na kũrũmĩrĩra mawatho nĩguo ngandamia ikorwo nĩ irathiĩ na mũbango ũrĩa wagĩrĩire. Internal security nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenyera nũndũ wa kĩndũ gĩtagwa wĩi. Ngandamia nĩ ciagwa mĩgũndarĩ na koguo urauga oici ndwici naria Kiembu riu Kiembu tukagerera ngauga riu nĩ vakinyaga vandu andu magatonya mĩgũndarĩ kwĩa makandamia na vakagia problem. Ngandamia ino rĩa ikuthie China kana arĩa maragũra igakorwa itaĩ ngũrũ ya sinja koma koguo ugakorwa kwĩna thoko thuku igakorwa itagukinyia bara ciagĩrĩre. Koguo county government nĩ ciagĩrĩire gũkorwo makorwa maina CC agriculture, maina mũndũ gwĩtwa atĩ CO agriculture, na magakorwa maina andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩroria ũrĩa makandamia marakorwo wega na kũrĩa mĩgũndarĩ. Then fauki andũ metagwa Agriculture Fund Authority, acio nao nĩ engi maretete arĩmi down. Utanathie muno ri ndakorora uguo we murimi niĩ nĩ mũrĩmi wa makandamia uguo hana uguo kai makandamia mari mbeca muno mamenyereretwe mai mbeca. Ndakorora ngona mbete ngona karamu ngona thaa ngona kuguo no nĩ wĩtĩaga we mũrĩmi wa makandamia muno, lakini ngauga nwanĩte atie makiria korwa maũndũ nwa mekwe ũrĩa magĩrĩire gũkorwo mekarĩte. we mũrĩmi wena ta mĩtĩ igana ũguo? Mĩtĩ kĩndũ ũguo 400. Koguo ũtekũrutanĩria mũno wonaga ta kĩũguo makandamia makethagwa maita maĩrĩ thĩinĩ wa mwaka, imera igĩrĩ. Koguo season tariu ĩno twĩnayo nĩ tũgakorwo twĩna ĩngĩ December. No rĩu season ĩno nĩ ngoragwa nĩ na kĩndũ gũta 500,000 iyo ĩngĩ kĩndũ wata kĩu. Koguo mwaka nĩ nyitaga kĩndũ ta million mwaka ũmwe 1 million season igĩrĩ rĩu gwakwo na million yakwa. Na hingo nĩ rĩrĩa thoko ithũku kambuge thoko tariu tũtikĩaria thoko ya last year rai thũku kabisa tondu makandamia matiagũrwa nũndũ wa sheria yekĩrwo ĩkoragwa ĩvivinyĩrĩtie mũrĩmi. Ino ĩtagwa agriculture nĩ mbiguirwo kĩaria vau Agriculture Fund Authority nĩ maũkire mekĩra section 43 mwaka wa 2013. Koguo nĩ ĩkoretwo ĩkĩvivinyĩrĩra mũrĩmi ĩye karutwa mũrĩmi nĩ wakorwo akĩnyita mbeca makiria na mbeca mbega na maya jagatano era no kore mwanake munini tanake urona guku ndo ithu tunajenga turi athuri niguo anake ta urona guku urona ndona kana kime guku kuri anake ta acio mahandite makadamia maikuo matakena migunda kana ya maithe ni marengagirwa migunda na tukoretwe tukiuga thini wa kiama kia Newtac anake acio ni marengerwe miteo anakwa tumuva mugunda tumuva taito but no kumugaira akorwa ina mite yake. Tajira tiriri ta joki haha ati makadamia ni marekora thoko matari makuru na gutire watho ati gutire ikadamia ona rimwe kana makadamia maya matiagirwo ni kuma bururi matari process gutire raw makadamia matiagirwo ni kwendio nja ya bururi marekora thoko-ini yo atia kwina watho to uyu kambugia njenga uria gwekarite thiini wa bururi wetu watho ni wandikagwa na makarega kuvingia watho karega gukorwa no rarumirirwa tondu no kuigwa kwerwa ngandamia itiagire gukethwa itainguru
ngandamia gute vandu kethira ciithuritwe na kuria nja de tondu itiagurwa no akinya icione market no akinya ithie market iri no gitumikia kuthie market ni uguo ngugaga about county governments kurega gukorwa maina watho wa kumenyerera na andu magwitwa Agriculture Food Authority na magakorwa matirathie na kuria kuroria uri urathie mbere na kuria ngwaragirio for internal security makandamia mama matai makuru maokaga niki mundu no uratonya mugundari wene akaiya makandamia na akathia akendia koguo maumendua tondu kethiro ngaritie uraketha na iria itaenguru ucoke riu uthie wendie nicio igatuma ithio na kuria fau vengi fangandamia kuthie processed kwi watho wekirwe na mwaka wa 2009 ukiamba ukisuspendwa for 6 months ni minister kana CSU cio aiku Sarikoski 6 months wacoka after 6 months twauka riu twekirwa ringi last year where wa suspendwa ringi for 1 year uri ukathira November on the 2nd of November tugacoka ringi wakuria turi kuga riu makandamia ringi ndokiendia itai processed so the price again icokendi problem niki our MPs na ria magoka guku merage tondu ta Mount Kenya andu wa Kirima acio nio magire ukora mai in the forefront tondu andu wao marutaga mbia thiini wa migunda na twaka makandamia ri ndukaigua magikira watho wa kuga uria section 43 yagire gukorwo ikirutwa not suspend na mai no vote kuthie parliament haria ingi mai in the senate na mai national assembly mauke na watho wa kuruta watho ucio kaimana yes nendo ohanini no agithio ni andu akwanyu na kathangu ni gitonga gia gwetu akajira ako na shamba la hekari 300 ya kahawa majani na makadamia acio ni mongerera lakini tena ni kumvoea kama kana batatu ngo ndikitwa mohoro mundu thuri ogwetwo Boni wa Thuku ni akoretwo agicoa na arathia araraniria na ahandi ya makandamia na tareke tuthikiririe uria marauga niguo tukiaria muthurire tukaigua uria hahana kuma kuri arimi na aria mararima product ino gwetwo makandamia tareke tuigue Boni wa Thuku akiaraniria na arimi ni arimi na thei ya makandamia macemanitie mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga rita riri kwariririo ria thuguri ya makandamia ikoretwo igika wega na kuringithania na hau kabere kuria murimi araguragirwo ciringi 30 riu thogora ni wambatirite na gikiro kia iguru nginyagia makiria ma ciringi 100 undu uria arimi aya makenereire faria turitue ni turaigua tugikena nundu wa ndeto iria ikoretwo ikithie na mbere no ni twici ngandamia bei fauturi no aikokorwo ikithie na mbere na tukenerere tondu ni mbici kuma vau mukulima anake ni akorwo agicokia ngatho murimi no nginya gurirwo makandamia make ciringi 100 na 100 rimwe na agency itu ni turamera ithue ako ne ciringi yao kana ne faida yao ithue ni ithue magire ku negotiate na ithue nigetha hari iguru ria ciringi cio 100 tukamongerera ni undu wa expenses iria mainkai moriti aria mangikorwo na itanya ria gucokia murimi ukombo-ini na njira ya kugiria watho uyu matigane na rithugunda riri kuona ati ni hindi murimi anjitie kuria thigino yake makiria urimi-ini wa makandamia angikorwo ni moi ruo rwa murimi uria gikuyu kiugaga murimi ndakaunwo guoko watho ucio meke na ihenya kweheria nigetha murimi athie na mbere na gukenera thithino yake tutigotura ronda thoko imwe ya Europe tondu Europe kwina inflation na mara consider horo wa basic need uguo ni wanjiko arekerwo edido ciake kuringana kuria arona Senator wa Kirinyaga Kamau Murango uria niwe muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate augite ati kuma watho wa aba wa thengio thoko ino ni ithiete na mbere na kuhinguka akiuga ati makandamia ni makugia bei ya iguru kuma riria watho ucio wagiragia murimi wa ngandamia endie ngandamia ciake ina makoro thoko iria cionekete Asia na China ni citumite bei yongerereke na tondu China aria mandagura ngandamia ni ingi muno ana aria mara apply license afa ni ingi muno
ngandamia ikuthio na bena ko bisa mbei no gukoretwo kuona thina na mware maraturite matubinyeririe guku riu ni maruga ngandamia Moisaina ni aroka kugura ngandamia goro ni aramathukiria thoko matirona ngandamia cia kugura ndirenda kumera atiriri thina witu tikura kumenderia ona maragura guku bururi-ini ni moke na mbei ire iragurwo ni aciangi ni tukumenderia ngorĩtie arĩa mena mathugunda ma kũhotomia mũrĩmi matigane namo na nĩguo mũrĩmi agunĩke kuguti maratinda makinegena ati ngandamia nga igirio kwendina makoro ingi ona ingigurwo goro tungiendaniria na nginya muti tondu bata waitu ni mbia ti miario mingi na kubinyiririo ni arama turite matubinyiriirie arĩmi aya hamwe na gĩkundi gĩa kũrũgamĩrĩra makandamia makĩũria mbunge ya Senate kũhetũkia watho ũyũ kaimana nĩguo cira wĩgiĩ thogora wa makandamia ũthire kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Mheshimiwa Mũrango arauga ona rĩu tiga gũkwendia na makoro ona mũtĩ manduka mũgĩtige kũgũra gĩthira nĩ makĩendia rũciũ tatira tĩ mũthuri nĩ watho ũrĩkũ ũyũ mũrenda gũkorwo weherio nĩ maũndũ marĩkũ maya macio twaigua mamwe mamo makĩario nĩ arĩmi? Maũndũ maya ma ũhoro wa makandamia nyambe njoke thutha hanini njuge atĩ year 2009 nĩ kwagĩire kĩũndũ ta gĩkĩ tondu niĩ nĩ ndarehire Moisaina wa mbere gũkũ Kenya na akomborete factory kũrĩa Gĩtĩmbĩ-inĩ Meru na rĩrĩa okire nĩ twambĩrĩirie wĩra mũritũ mũno tondu twambĩrĩirie kũgũrĩra makandamia Embu tũgĩtwaraga Meru na makandamia twamakoria marĩ ciringi 10 Moisaina 1 kilo Moisaina agĩtwĩra tuoe ikero cia gũthiũrũka na pick up twĩre arĩmi atĩ nĩguo kamũndũ ũragũra na 40 shillings. Wow. Na kĩambĩrĩria kũgũra na 40 shillings na tũgĩthiĩ 2006 akinyirie makandamia ciringi 55 na akinyia 55 akĩambĩkĩrwo bara nĩ itonga processors arĩa marĩ kuo na marĩ atatũ peke yake Agĩkũyũ itakũmagweta makĩandĩka bara na mandĩka bara container ciake ikĩnyitĩrwo port ikĩoywo nĩ KRA igĩtwarwo custom ikĩendio na auction ũguo Moisaina ũcio ndacokire Kenya rĩngĩ. Makadamia 2006 2007 2008 makadamia makĩgũrwo ciringi 10 makiwacoka thĩ tondu itonga ici irenda kwĩguna cio cienyewe. Year 2009 nĩ twathire gũtwara kĩrĩro gitũ kũrĩ Dr. Sally Kosgei ũrĩa warĩ minister wa Girigaca na twamwĩra atĩ kwĩna makadamia maingĩ mũno mena arĩmi arũgamirie kawatho karĩa karĩ kuo na gatiekĩrĩtwo nĩ aba gekĩrĩtwo nĩ HCDA tondu kũu nĩkuo twatumagwo tũhĩtũkagĩra license akarũgamia atũhe mĩeri 6 makadamia marĩa mothe marĩ Kenya makĩrorio China na marorio China andũ aya magĩũkĩra rĩngĩ 2010 rĩu mĩkora ĩgĩũkĩra 2010 magĩkorwo me andũ very strong atĩ Waihũra ndakwĩra atĩ ngari yaku ndĩngĩumire Nyĩrĩ ĩkinye Thĩka ĩtarĩtwo nĩ thigari kuma 50,000 kana 100,000 kana ũtwarwo igoti-inĩ. Urauga nĩ Agĩkũyũ mararĩa Agĩkũyũ arĩa angĩ? Nĩ Agĩkũyũ mararĩa Agĩkũyũ arĩa angĩ na karũgano ngwĩre ka baba rika rĩa baba gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagunĩkire na makandamia tondu matwaraga thĩinĩ wa cooperative society mendagia na namba ya kahũa. Wera kũnjĩra makandamia na nĩmo maya rĩu maya nĩ marĩa makonyore rĩu maya nĩ marĩa makonyore na ndĩna marĩa matarĩ makonyore nĩ mũkuona nĩ ngũmuonia marĩa maumĩte mũgũnda ira nĩ ngũmuonia marĩa momithie na marĩa makonyore na maya mũndũ no arĩe ũngĩrĩa ona rũma nĩ mega mũno kwanja me maguta mũno Uthaikai nĩ ngũrĩa ciana itaranyona itikana yes ũiga harĩa watũkinyia rĩu harĩa 2010 gũgĩkorwo kwĩna mbara nene mũno na president ũrĩa twĩ nake ambapo ndĩtũmwendete mũno wa Kenya Kwanza Dr. William Ruto nĩwe wasainire section 43 Crops Act 2013 ĩkĩbatithio rĩu ĩkĩbatithio ningĩ ndetwo 2013 2014 makadamia makiregera ciringi 780 2014 2015 2016 ngithie kuri mũmbunge wa Maragwa wĩtagwo Kamande wa Mwangi na ndĩmũcokerie ngatho harĩa hothe arĩ agĩtĩkĩra gũtuĩra petition itũ ĩgĩthie gĩthomwo bunge yathomwo bunge atongoria othe a Mount Kenya makiuma nja ya supportirwo nĩ only 5 MPs o Agĩkũyũ makĩũra mathiaga kahinda ota cukari wa maki na nĩ marakwĩrorera wega mũno. Speaker Mr. Muturi aikirie nyamũ kũrĩ Parliamentary Agriculture Committee ambapo kwa ihinda rĩu chairman wa Parliamentary Agriculture arĩ wa kumana gũkũ West Eastern
kundu gutakũragio macadamia nake munini wake ari Roger Gapo nĩ mũrire rĩu rĩrĩa andũ arĩa macagũrĩtwo arĩa ndacagũrire niĩ tondũ gũtiarĩ kĩama arĩa mathire mbunge Mheshimiwa Kamanda wa Mwangi erirwo atware arĩmi acarie arĩmi amatware parliament kũrĩ committee makorie ciũria noguo nĩguo twekire tũgĩcaria arĩmi Nyĩrĩ tũgĩcaria arĩmi Murang'a Embu Meru na Murang'a ngĩmakomborera nyũmba standing view opposite stadium ya Thika ngĩmombanica nĩ kĩroko magĩthiĩ mbunge makĩũrio ciũria ngũthekie Waihũra ripoti ĩrĩa yoimire MP wa Western wĩtagwo Eseris Miu augire watho ũcio wĩkwo review up to date wĩ rũkũngũ thĩinĩ wa Parliamentary Agriculture Committee tũtiona nduma tũgĩthiĩ 2017 twathiĩ 2017 na 2018 tũgĩkinyia macadamia ciringi 220 bara reke ĩrũre itonga iria igĩire kũ rĩu ciĩkuo atĩ ucie na nginya iganda reke bara ĩrũre na ici na iganda na matihutĩkaga reke bara ĩrũre na ithuĩ tũgĩka mĩcemanio campaign nyingĩ gũkĩiguithia arĩmi na gũkĩra andũ ĩhĩ thoko mũthire gwĩkĩte atĩa ndaka mũthia ndaumirwo thutha nĩmĩkora ngari yakũ ĩkĩhũrĩrwo ndithari kĩhingo-inĩ haiya ngĩrwo nĩ ndĩraria mũno ta njĩra atĩrĩrĩ ũgũkua ngario ngũkua ngario na ti ciakwa ndauga mũrĩmi arĩhwo macadamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twaingĩra 2019 thoko ĩgĩkorwo ĩrĩ njega ĩgĩstabilize twanginya 2020 tũtiake gũthwo nĩ corona na 2021 na 2022 twerekeire gĩthurano rĩu tũtikerekeire gĩthurano nayo inflation rĩ ũngĩrora ngathĩti ya mweri 26 January 2013 nderire andũ ngandania ya Kenya no ĩkũgwa bei makĩnjũria ĩkũgwa nĩkĩ na kokĩrĩ mũrathi mũru nawe ĩkũgwa nĩkĩ ngĩmera Russia na Ukraine war Mũamerika nĩ arenderio gas goro mũno na Mũamerika nĩ mũndũ wa gũikara thĩ gwĩka mathabu make ma rũciũ macadamia ti irio it's just a snack nĩ arenderio gas goro magĩikara thĩ makĩaria macadamia ngwĩre ũira wa ma magũire $7 $7 1 kilo hĩndĩ itonga rĩ cimbĩrĩirie makai maigana ũguo makĩrũma ngima nene gũkĩra kanua matwarĩte macontainer Arizona ngandania yagũire container cirĩ Arizona Ngai agĩũka kũmũrĩhia Ngai agĩũka kũrĩhia Wanjikũ makĩhĩa mamirioni ma mbia arĩmi magĩtunywo nĩmekũhinga iganda rĩu tigo gĩtunya arĩmi tondũ tondũ matingĩthia hathara matikĩrĩ stories na nĩ magĩũkaga gũkũ makahostwo na no ti ithuĩ na njenga no gũkũ kwa Inoro gũtũginotana manoka gũkũ na makahostwo na makauga wega mũno ũrĩa mathondekete maũndũ mega nĩ mareka valuation nĩ marandĩka andũ na nĩ mararĩ arĩmi ũmũthĩ ũkũrĩ na arĩmi mena maratathi matarĩ marĩhwo even a single shillings kuma 2022 ni andũ acio marebatithia marehita marĩtwa mangĩ ũrĩa mamoi marebatithia na marathiĩ kũhingũra iganda ingĩ Embu karĩ ũhoro wa itherũ Waihũra gatarĩ bara nditũ tũtanathiĩ mũno na njenga yes license ya kũruta wĩra ũcio nĩ mbia cigana license ĩno kũnengerwo license nĩ free ndũkahenio nĩ mũndũ nũ ũrabatara license nĩ niĩ mũrĩmi kana nĩwe ndakũrehera wĩ processor tukĩaria ũhoro wa license rĩ gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo na license tondũ nĩ biacara araruta niĩ ndĩ processor nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ na license niĩ ndĩ mũhũri biacara nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ na license nĩgetha Agriculture Food Authority tondũ maugaga nĩo the sole nĩo custodian na nĩo mamenyaga ũhoro wa macadamia nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa nĩ magĩrĩire kũgatithia license but license icio ciothe itangĩkĩrwo watho mũrũmu njenga no wĩra wa tũhũ tondũ niĩ ndagatithio license no mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩka Mwangi ndarĩ license ndagatithio license ndĩ Embu no ũrĩa ũngĩ wĩ Gathageri ndarĩ na license tũkauga atĩa watho wagĩrĩire gũthondekwo nĩ andũ arĩa magitagĩra arĩmi na agũri a macadamia na nĩo metagwo Agriculture Food Authority nĩ rũhonge rwa thirikari nĩ rũhonge rwa thirikari rungu rwa ministry ya agriculture no nĩ andũ manyitirwo mĩgwate nĩ processors ona ũngĩthiĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno matingĩgũteng'erera tondũ marona we ndũrĩ kĩndũ ũngĩtiga atĩrĩrĩ he hĩndĩ mũndũ tũyaine wageretie gwetha license anjĩirwo atĩ atarĩ na 500,000 kana 1,000,000 ndangĩheo
karugano ta kau tondu woiga ne bure ngwendaga ku refute uguo hari maratathi ne bure no njenga utari na kiamau ona kuingira kiama kiu kio kia Nut Processors Association of Kenya kiari 600 nigetha witikirio ukorwo ri mu member na niĩ ngĩhingũra kĩama kĩa Nut Traders Association of Kenya ngĩrĩhia 10,000 mwaka ndukĩrĩ na mbara mũno na itonga no kinya tũkorwo iho ona Jesu Kristo ũgĩkwarĩ watukinya Arizona ndamukinya Arizona itonga nĩ cia hĩa nĩ cia cura no nacio cia thinga marima no nacio cia thĩnia arĩmi na cia hingũra makambuni mangĩ na cia hingũra makambuni mangĩ mabatithia makambuni kĩ marĩtwa ũguo mũrĩmi wa kawaida waji kũrĩa ũrĩ Kiambu wendirie makandamia make tũkorwo hasara ndakinyira mũndũ ũyũ whosoever magĩte kũmathita nĩkĩ tondũ wakorwo mena maratathi rĩ magĩte gũkĩmathita nĩkĩ mauge atĩrĩrĩ nĩndakũreheire kĩna na ndũrĩ wandĩha karwĩmbo karĩ gaka twaihũra hĩndĩ ĩrĩa kwamenyekire nĩ kwaga thoko na niĩ ndimenyaga ũrĩa arĩmi mendaga gwĩkwo rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kwaga thoko merirwo ngandania tũkũmũgũrĩra ciringi 50 no tũkũrĩha 25 nĩ tũkarĩha at the end of season up to date gũtirĩ katathi aheirwo no arĩ system mwene no agĩthiĩ kũndai mbeca rĩtwa rĩaku rĩtirĩ gũkũ system yacenjirio tene angĩthiĩ igoti rĩrĩkũ reke ngwĩre kaũndũ kamwe ka mũmemba ũmwe wa kuma Mĩrũ wĩtagwo Simon Karĩithi ena maratathi kĩrũndo arathire thĩinĩ wa factory ĩyo arakora factory ĩrĩ under receivership yoetwo nĩ Price Waterhouse arorio nĩ warehire ngandania warehire makorobia kana warehire nyanya mĩtĩ seedlings rĩu Enduma-inĩ mĩngũrwa Enduma-inĩ the Australia ararehire maratathi mũcemanio-inĩ witũ wa Thagana on Saturday niĩ ndirĩ kũndũ ingĩoya maratathi macio tondũ mũndũ ũcio akĩra bengi ĩrĩ kuga gũthiĩ under receivership ona ũngĩtinda hau ũcio nagĩrĩirwo gũkũingata teke ngũria atĩrĩrĩ tondũ deputy president agĩcemania na andũ ĩtondũ akĩmĩte gĩtaro-inĩ mũrĩ mũretha audience nake mũheane karũgano kau gatarĩ ngatĩrĩro ũguo ũraiga tondũ agĩkorwo nĩ bottom up na noiguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ngandania tondũ noguo tũraga mũhecimiwa wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ atĩ to kahũa na macani kwĩna maũndũ mangĩ rĩu nĩcio nĩ ngandania mũrĩ mũno na mweke wa kwaranĩria waihũra niĩ ndigwĩciria kana kũrĩ ũndũ itageretie Kenya no na ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ no ngwenda kwaria mĩario ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ yakwa na no support wo nĩ mũndũ ta Vice tondũ gũtirĩ mũcemanio no mwenjekaga ũya toĩ ndirĩ ũndũ itageretie kinya gũcaria ambunge arĩa njũĩ ngamera wega mũno I want to meet the deputy president tondũ atũraga augaga atĩa maica nĩ kwanjia na thĩ na no kinya ũrĩmi ũgitĩrwo ndirĩ ndona mũndũ ũngĩnjĩra nĩ haha nĩ mũndũ ũrĩa umĩte gĩcagi gĩake koguo thĩna tiwe ũkuona thĩna ti deputy president ndũtwaragwo ndingĩtwarwo tondũ mũndũ ũrĩa aroneka ndathiĩte kũrĩ ũndũ ngũngĩini makĩria ma ũrĩa ndĩ na niĩ ndikĩrĩ mũmbunge ona njaga kiugo kĩu na gĩakinya kĩu ndũkũbatara kwaria ona ndũkamethe tugata mahinda reke tuke rĩngĩ tũkinyania harĩa Arizona itonga nĩ cia thĩna arĩmi nao gũkũ nombu arĩmi gũkũ nembu ndoire magũrũ ngĩthiĩ kwa ministry ya Ngirigaca ngĩkora PS wetagwo Kel Hasma na nĩ arahũrirwo transfer atwarwo East Africa ngĩthiĩ ngĩmũhe mathĩna ma arĩmi tondũ PS arĩ PS wa Ngirigaca anjĩrire he will make sure nĩ twaingĩra kwa Nditheka Linturi twatumire thikũ cigana Vice twatumire hau we nĩ arenda no twathiĩ kũingĩra tũkerwo minister nĩ athiĩ mũcemanio netwo State House ũrauga Linturi wa Meru andũ aya tũtwĩragwo mathurirwo mateithagia gĩkũyũ na Meru ũguo nĩguo gũkĩragwo na kinya memĩcemanio noguo makiugaga reke ngwĩre twatumire hau tũgĩtuma twanengerirwo license ya mĩeri 3 mweri wa 7 nĩ mũkũrĩha kĩndũ gũtirĩ kĩndũ twarĩhire tondũ no igua ithuĩ mũndũ ũrĩa ũratũtindĩkĩra nĩ Kel Hasma ũguo nekeneano yaneanirwo tarĩ kĩmatharau aujua hii ni ya PS twatumire gũtuma nĩ twanengerwo license tũtirarĩ na makadamia no tũi tũkagũre makadamia momaga na thikũ 15 wagũrĩra Wanjikũ wagũrĩra mũrĩmi nĩ 15 days nĩ ũkũpack mĩeri ĩgĩthiĩ gũkinya rĩ tũhũngahũngĩte gũthiĩ kũmenya ũrĩa container ciĩkagwo ũrĩa rĩ tũkĩrwo nĩ kũrĩ certificate ĩgatagwo na airpuragwo online ũguo ndũngĩheo nĩ minister president ndangĩkũhe gũtirĩ mũndũ ũgĩkũnengera gũ Kenya no applyire online ĩthiĩ China magwĩtĩkĩria kwendia indo kwao yũke na ndĩrĩ thikũ tikiumia tiki yangĩrire mweri wa 10 mwaheo mĩeri 3 nĩ rĩu ndũĩ nĩ watho
cabinet secretary section 43 erauga unless usainirwo ni cabinet secretary macadamia, pyrethrum, bixa na cashew nut. License ya 3 months. Toyo license ya 3 months. So what's happened? Na jokerie muheshimiwa wa Maua Mary Waithera tondu riria ndathire kumuririra na niwe wa investment committee andwarire kwa wafa. Nyeto yo na Agriculture Food Authority haria regulate kona toingirie ko uthainya license ya icio irwo kuma kuri Ntuli thaa 11 muthenya mugima the whole day. no ndwagithire ukiria nyama hau ndagorete acha ni matuhire raji aria George ara George tutibire na tankard tutibire ni matuhire raji tohiro raji na ngwiciria ndakirire ni undu wa muheshimiwa aimire ku tunyitete license ya Wanuia. Gimuria muheshimiwa ko mutangikingira bunge mugitetere tondu riri handu haha ri na ona mundu atakwenda kwaria ukabira twari uria kuriri thamaki cionekanaga tari mundu wa Western wa Nyanza. Mira yonekanagia tari mumiru. Macadamia monagwo Mount Kenya region. Wekirirwo watho ni undu wa ki Bwana Njenga handu ha Wanjiku arekwo eceririe thoko. Gikoragwo kiri kiboko gya kuhura andu aria matari gya gutongia itonga. Hindi o igwe section 43 Crops Act 2013 yekirwo gutire processor umwe oguo ungiuga ndatwaraga initial ne thiaga no ithiaga na ngungo. Bururi we hawa Tanzania wonete revenue nyingi gutukira tondu macadamia mathiaga mageragera na mango tuku black market maria mange mabakagirwo magathie Shumari magathie kubakirirwo Kisimayu. We know all this. Taboy kirega kwiro hau o hanini tu tuwe kuma kwe murimi maundu maya mothe unandikana wari umwe waria macadamia ma temire Arizona ndicingi mahe waku tonu matwaye endiu koguo mahe waku no atwaricaga thine tatuhe rugano ru rwa murimi rugano rwa murimi kuma riria uria njia kuhanda muti wa macadamia nginya riria uria njia magetha nginya riria uri thoko bugeragira kasira kana atia. Mbere twambe tuge kwi andu aria makora maina nurseries ya icio mureta mengurwa koguo no akinya uthie gwike ugure seedlings kuringana na area yaku ikoragwa ingurani kwi icio twitaga Embu kwi icio cietagwa Murang'a we have Kiambu Kirinyaga na no regwa iretwa according to the regions koguo mara kuria region iri ukero gura muti uyu na koguo niguo kavugira koguo no kuthii ware wathondeka muti waku wega no gukorwo kithie kukuva kindu gitagwa flowers kana maua ma mbere gatagati ka miaka 3 na miaka 4 koguo kuma vau no kwambiria uketha macadamia ciaku niguo vire thokori na thokori uravira kwi tuthie direct kwi processor no thie kwi mundu witagwa agent aggregators aria mauka magoca magacoka kuvira kwa processors koguo no thie gwikana no makinya kororiria macadamia ni machua tekuvira imachua nuts ni mamakuru koguo mau no gukuva mbei kuringana uria thoko evana kuma vau murimi kwetagirira no gweterera riu uria uraketha uria ugukorwo gioca mbegu ciaku niguo uvire kuria tondu kwa guketha muthenya umwe tondu kwi mwera era machua ingi lita kicio kacionthe kavinda kama matikumanira mona amwe irathie ni gitumi guca thoko ni gukorwo ikithie for 3 months season ni ikuthie for 3 months kuma riria cia machuire cia mbere to the later ira machua later kwa wicio cionthe riu igakorwo ivori koguo ni kuthie ukegwa thoko no irathie kithie caga na iguru today tinera twene ikoragwa imwe uguo chairman yauga withire ni wathondeka macadamia maku wega muno bei ikorwo imbega no gukinya vandu withire murimi watho guti vandu aratikirwa kia na uguo turauga ni ati thina ya Mount Kenya na thina yetu tarimi tuonaga ni kurekererua ni andu twitaga ambunge yetu matirutaga wira magire kuruta tondu kuna ni maurutaga murimi akoragwa ina mbeca nyingi ukira icio turariririo mundi macadamia magire kora maina mbia toguo tweuga turaugava twanendia macadamia na ciringi 200 ma 20 tawe ndio ndagia ciringi 200 maigirire mairi ma 20 meri ma 20 wathondeka mbeca cigana tondu ndu turathondeka kindu milioni nigo nirauga wathondeka ta mbeca cigana nirauga on average tondu kwa ciaukire the
mwaka mugima nirauga on average ria namikire the highest that was the time ire ciaukite tondu taru last year ciaumaga ciringi 20 you know 20 shillings wa kumunya meteo niki riu no munya wa ucoka uka uri ndwi you need it tondu aikurure de ciringi 20 ito ukimunye wiki undu ngikana ukige ng'ombe tondu taru aiku ni wonaga ngandamia ire ndwe kinya mathiko ri ukona mundu okite na tuga na arauga kwendia kuria niki tondu itena market but muti ni tweraga andu matigakure no atura fight niguo tuone bei ni kuthie iguru tatwira terere no wike biacara go propagate tuna jenga tuli ne tukona interest ya miti no duike ate nie ndaderi tutwina jenga ne twambiriria kugaithuru tikwenda gukuria me kurwa no tugwika grafting ni kuri biacara ya grafting mingi muno mingi tondu no mara fanda makandamia kamwe kamungura kama goma bia shikana magana about 250 katika hida ligana teweka grafting about 2 months 3 months niguo karia karia ka Sion kakurene kenyitirira wega yeah 2 to 3 months jagana ona haina kiodo ha kugu inyuya ugo murire arimire tondu ni taruta githungurire na maragire na ne maramil kahua kao gucia githunguri ta farmers inyu muremetwo ni gwithondekera githei kianyu niki tondu kwina sheria iria iragiririria na nicio turageria kurwa nacio sheria tiragwitikiria na niwe guria chairman arauga kwi andu mefomire akuruvu tatikana andu acio sheria irauga atia sheria no akinyagia wandike wa apply na wa apply urethera the same people maina kuria tondu ta komanyitire Agriculture Fund Authority nio magire kora magi ko license famwe na mundu gwitwa ti CS no riu Agriculture Fund Authority acio nita komanyitirwe ni acio rauga tutigane nao itonga icio turaririria koguo acio nio everything thini wa thoko itonga ici ni ire makadamia macio amwe so no one person acio ingi onthe ni andu a biashara ne hori biashara ninyi mana interest na riri China okay tutingihota gucokia mucaina ucio mucaina ni mucoku already ucio mwari nake wa mbere ri guku ndangicoka tondu rira aingatirwo twathire Zimbabwe igithi uri investor munene ugu twathie Zimbabwe tugithie kuma Harare guthie Chipinge ni kilomita 532 tugithie tugikora mundu munene muno ni ta PC ari ta PC guku wetagwo Innocent Shibaya ari na mite ngiri 60 plus or minus ku ni ku athire akibesi na giaka factory kodo gwetagwo Chipinge cokera karokano kau ndauga aingatwo guku twathire nake Zimbabwe mucaina agioka Kenya agioka itonga ikinyita container ciake niguo athie na takana coke no o thiini wa mabũrũri ma Africa agithie Zimbabwe agithie bũrũri wa Zimbabwe agithie akiamukirwo ni arimi tondu arimi a Zimbabwe ti arimi ta Kenya arimi a Zimbabwe mundu uria wina ngandania nini gwake stone tatani 5 tondu migunda ni migunda minene tani ta 5 nitakuga atia ni kilo 5,000 tondu tariu ucio rira tuingirite gwake ari na tani 300 ungitara na kilos ni kindu 300,000 kilos koguo no cio ndare munyauthi ni mundu muiru etagwo Innocent Shibaya ti migunda ria makete kuria athungu oete mugunda kuri muthungu etagwo Bruce na ni twathire tukiorganize tukinyitithania arimi tuikarite mucemano handu hetagwo Clearwater ni kambuni ingi nene muno ihana ta Del Monte no wendiraga na makadamia na magithie makiamukira mucaina uria na riu mucaina ucio atwarite mathagu arahandithia makadamia Mozambique atete arahandithia makadamia Mozambique ni itheranitie Zimbabwe koguo thoko iho thoko ya makadamia iho twacoka guku ri ni twathire tukinyitana na kambuni ithagana etagwo Top Nut nayo Top Nut ri yari na mucaina irutite China mararutithania wira factory ni ya Top Nut mucaina kiria rehe ni mbeca uguo makadamia makiambiriria kugurwo ni mucaina ucio 135 per kilo waihura tukiuma Embu nie ndi ngari ni ri yakuite makadamia makwa thie ngatware thoko ya Thagana twahurirwo thimu tukirwo mucaina ni anyitwo anyitwo no agirwo ni thigari ona itiramenyeka tuti cia Thagana Thagana police station
tugithie Thagana police station Musaina ni atihitio guoko ari munure ni undu wa mufutano akirutwo data OCS augire hata mimi sijui ni askari wa wapi wamemushika, lakini ameletwa hapa, wamesema watarudi. Atauga mwaka uliko kwa 2021 2019 mbere ya covid kana hindi ya covid mbere ya covid ndio kite. So what's happened? Thigari ici ikioya maguru igithie Kinyathi to yari kundu gwitagwo Githeo Tigania West magithi makiingira store-ini ya Musaina na Musaina riria onire thigari tone arakiona macubaru na whatever onire na pick up aingirire nyumba akiruta milioni 7 agikira pick up agitengerio ni thigari icio nicio ciakuire mbeca icio pick up gikigwa makioya mbeca ye Musaina ani manyitwo mare 7 thigari icio kaikioyaga Wathagana mathie maroretio airport ni madipotwo undu uria wakiri fani British High Commissioner guku Nairobi intervene tondu Musaina ndari wa Saida Musaina wa birthday we nigatho gothana mathobo tha mwato riu mathobo tha mwato milioni 7 ni ciora milioni ni ciorire 7 factory yo thigari iria ciokire ciugaga atiriri mutumite initial container cigana makamurithi uthie na initial container ithu ni initial ne ndoi gatari gada ni ici ndakurehera ha ici tari njura ici na kiria iyo ina cover yo nyumu ici ha yacirehe gutiri mundu wendaga kwihutiriria cira ucio muthigari wothe wa Thagana ati the instruction from above ucio ni undu wa makiria gikaya bafu ino iri koragwo ri twandibanya kana ni iguru Ngai yokaga Nairobi oga from top makidisappoint Musaina ucio kinya akihamithia biashara no ndinabatana riri egucoka thie ku ndagithire kuria ndagithire ku rugamira hau gatuikirie ndeto ici iri he ikwenda mundu ambe arume ngudi ya makandamia tuikirie soke kaida atari kune ona no uge tuheo riri tuheo gacai umuthi ngwiciria looks nego twitikirie tuheo gacai sio hiyo tulianirie na ngario gatuikirie